na njira ya kwihotha kunene muno no gaturu-ini ka wira wao. Yes. Hau niho maundu mao mamacingimanire. Wa mbere ni Japheth Koome. Muthuri ucio engineer atungatira bururi na ariki mbere ya atuikite IG. Niwe wari commandant wa Kiganjo. Niwe watuthondekagira maabitha a borithi. Kumarunga mitugo, kumaruta uraia, kumaingĩria borithi, agĩtutungatĩra na njĩra nene mũno. No rĩrĩa aingĩrire gĩturwa-inĩ kĩa IG, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari yekaga, maũndũ marĩa akiuma hau aumire akuĩte akitikĩte mũrigo wa gĩcono. Na hau niho Douglas Kanja erekeire. Muthuri mutiku urari commandant wa ruhonge rwa GSU. And by the way, niwe Kanja niwe wanyitĩrĩire bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022. Bũrũri rĩrĩa andũ aingĩ maugaga nĩ Nurgabo tondũ nĩ mamuonaga. No maabitha a borithi tondũ ndarĩ Bomas, kwarĩ na kĩgagayo, kwahanaga ta kũngĩ. By the way, korwo maabitha a GSU hĩndĩ ĩyo matiokire, bũrũri nĩ ũngĩarũire. Yes. Bũrũri nĩ kwagĩte njĩra ya kũramata kĩwagagu kĩrĩa kĩarĩ Bomas. No Douglas Kanja agĩkinyithia thĩ. No akĩoya position of leadership. Kiuga no nginya mũndũ aiyũkie ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ warũngĩka. Kĩra maabitha a GSU maramate Bomas na matigĩrĩre IEBC nĩ yanĩrĩra moimĩrĩra. Douglas Kanja agĩtukĩria mũkuru-inĩ ũcio. No tarora ũrĩa ararĩkĩrĩria wĩra wake. Onake arega kũiyũkia wĩra ũyũ, arega maũndũ maga gũcenjia rũhonge-inĩ rwa maabitha a borithi. Muthuri ukoretwo na ngoga, muthuri urutĩte bũrũri agatungatĩra bũrũri na njĩra ya ũigĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Onake Mathira agatitika mũrigo wa gĩcono. Na no wega kuga atĩrĩrĩ, Inooro ceceni hakuhĩ nawe.